Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ambunge makĩoya mweke ũyũ kũũria ciũria itiganĩte kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof KITHURE KINDIKI, makĩria marĩa megemainie na ũgitĩri wa bũrũri. Ambunge mamatha nja ya kĩũria gĩa gũikara kwa maabitha amwe a borithi ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi, kũrĩa magwetetwo kũingĩrana na mũingĩ na rĩmwe kũremererwo nĩ kũruta wĩra wao wa gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. These days, police officers take even more than 10 years to stay in a hardship area until they have familiarized themselves with the community, and the work they are doing, they are not even taking it seriously. Kuringana na Prof KINDIKI, gũtirĩ abitha o wothe ũrĩtĩkagĩrio gũikara ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria ya mĩaka 3, kũrĩa nao mabitha honge cia mwanya marĩbatarĩkanaga o gũikara ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩtakĩrĩte mwaka ũmwe. We have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Kuona amwe ya maabitha borithi makoretwo makĩorotwo nĩ kũng'athĩria marũa ma gũthamio, KINDIKI aruta mũkana mũrũrũ akiuga gwĩka ũũ kũrĩtaragwo ta gũtiganĩria wĩra na ũguo gũtirĩ marĩhi kũrĩ ũrĩa wothe wang'athĩria watho wa gũthama. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. Ndeto ĩgiĩ ikuũ cia maabitha borithi wĩra-inĩ wao na iwekoneka gũkorwo yakĩrĩirie kũrĩa maabitha borithi 58 makuire harĩ mwaka mũhĩtũku, rĩu thirikari ĩkĩgweta bata wa kũgitĩra maabitha aya wĩra-inĩ wao. Kirinyaga tumezika watoto kama 8 hivi ambao wako na chini ya miaka 27. As to the question whether we send recruits to dangerous missions, the answer is no. I have committed on behalf of government that we shall go out of our way to minimize casualties on our side. Thirikari nĩreganĩte na ũhoro atĩ ĩkoretwo ĩgĩtirika famĩlĩ cia maabitha arĩa makuĩra wĩra-inĩ wao, rĩu KINDIKI akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũroretwo kũhĩtũkĩra insurance iria irĩkĩtie kũigĩrwo maabitha othe. Mamwe ma makinya marĩa ministry ĩno yoete kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi nĩ ũgũri wa ngari na matharaita ma mwanya ma kũng'ethanĩra na ekinaĩ, thirikari ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 25 harĩ ũndũ ũyũ. Better equipment, which includes air equipment or air assets, personal protection equipment, and also the increasing use of unarmed vehicles, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones. Mabitha borithi cia mũhohi arĩa makoretwo makĩoywo na kũheo morutani ma ũgitĩri makagathĩrĩrio nĩ gũkorwo macenjetie mĩikarĩre makĩria ya ndũrĩrĩ cia ũrĩithi wa gũthamathama. Rĩu KINDIKI akiuga mũbango wa thirikari nĩ gũkinyanĩria mĩcara mĩega harĩ mabitha aya nĩguo kũhũthia mĩrutĩre yao ya wĩra. At the moment we give them a token of 5,000 shillings a month, which has been described as inadequate, and we agree it's inadequate, but because of budgetary constraints it has not been able to review that allowance forward. Hardini ya Kameme TV, Retorako ni Bataro wa Mwagi.